Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkuo kũrugũrĩtio gĩthima kĩa maĩ na marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩteithĩrĩria thukuru ĩyo oro hamwe na aikari mwena ũyũ hatarĩ marĩhi. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũmbunge Mary Maingi augĩte atĩ kuona atĩ thukuru ũyũ nĩwanjĩtie gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ kumana na namba ya arutwo arĩa mongererekete gũkũ, nĩkĩo mambĩte wenji ũyũ wa maĩ gũkũ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtungata thukuru ũyũ oro hamwe na aikari. Ndĩretia borehole nĩgetha TVET ĩno ya Mwea ĩkorwo na maĩ ma kũigana, tondũ ta rĩu ngĩingĩra obici TVET ĩno yarĩ na ciana 40, ndagĩka ĩno ĩna ciana cithiĩte gũkinya 300. Rĩu maĩ marĩa marakoragwo kuo marabeagwo nĩ andũ makathigiriri self help rĩ matingĩigana gũkorwo matingĩigana gũkorwo magĩcabu TVET ĩna ciana 300, na ciana ici nĩ ndĩrona tũthiĩte ũguo twathiĩ ũguo tũthiĩte, tondũ nĩ ngoretwo ngĩmĩmaketi mũno nĩ tũgũkorwo na ciana cikinyĩte 1,000. Augĩte atĩ wabici yake kũhetũkĩra NGCDF nĩkĩo mambĩkĩte mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya arutwo nĩ mathiĩ na mbere na gũthomera gũkũ na njĩra ya kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmagĩra itũũra rĩrĩ nĩ kwaga maĩ matheru, na nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya. Rũhonge rwa Tana rugĩte atĩ rwĩna mwĩhoko atĩ wenji wa gĩthima gĩkĩ nĩ ũkũnina thĩna wa maĩ kaimana mwena ũyũ, kuona atĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ ũgũkorwo marĩkĩrĩirie wenji wa maĩ maya. Ũrĩa wathimire augire marĩa mangĩonekana manini nĩ 10 cubic meters per hour. Ũguo rĩ no maingĩhe, no tũra expect no maingĩhe na hihi no manyihanyie, no mũno tweciria no nginya makinya macio 10, no nĩ harĩ uwezekano ona tuone 40 kana ona 50. So ground nĩ kuga macio mangĩ. Aciari morĩtio kũnyita mbaru cukuru cia kothi cia moko na njĩra ya kũmonia bata wa kothi ici. Aikari nĩ makenereire tabarĩra ĩno na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩgũteithia harĩ kũnyihia thĩna wa maĩ matũũra-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathigiriri Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.